tuthurwo na baruti mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩguo kũhũthia mĩhang'o ya wenji wa mahiga rĩrĩa aramomokeirwo marĩ na mũruna mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na ĩno horo cio makĩria. Itora rĩa wa Mwangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gatũndũ ya mũhuro thutha wa Peter Gitau wa mĩaka 38 gũthikanio nĩ tĩri na mahiga arĩ muoyo kware-inĩ yake ya Gathiaka itũra-inĩ rĩu. Nĩ ahũrirwo thimũ ndĩ gĩcagi nderwo gĩtonga gitũ nĩ gĩathikwo nĩ tĩri ndoya nduthi ndahanyũka naĩkora nĩma nĩ mũthike twakĩmumbũria na twagĩkora ndakĩrĩ. Nĩ twahiũha o ta ũrĩa kwahotekeka tũgĩũka kũmũgeria kũmũhonokia arĩa tũgĩkora me tĩri-inĩ no twakora nĩ Peter Gitau eika na nĩ twageria tũrĩ andũ arĩa othe twakorwo twĩkinya itũra handũ hau na tũkĩgeria kũmũhonokia kwa bahati mbaya nĩ twakora nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Ona nĩ mũhunjia mũthuri ũcio koguo nĩ mũndũ thĩinĩ wa community nĩ mũndũ tũĩ na twaigua nĩ agwĩrwo nĩ mahiga kware-inĩ yake harĩa arutaga mũtu. Twagĩũka tũrĩ andũ aingĩ itũra rĩothe nĩ rĩaumĩra koguo nĩ kĩeha kĩnene mũno harĩ itũra rĩrĩ ritũ nĩ gũtigwo nĩ ũmwe witũ tondũ nĩ mwanake wĩrutĩire ũngĩrora andũ aya othe nĩguo ũkoragwo mandĩkĩte. Mũtino ũyũ ũrĩa ũrahanĩkire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũrekwĩrwo gũcũngĩrĩrio nĩ ũhũthũ wa tĩri na mahiga kumana na baruti iria iratuthũrĩtwo mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩguo kũhũthĩria aruti yake ya wĩra wa kwenja mahiga. Gitau arahobanĩirio agĩthũrima wĩra ũrĩa ũrarutĩtwo rũcinĩ. Kũhũrĩtwo baruti rũcinĩ ya kũhũthia mahiga rĩu ngwĩciria nĩwe thukirie tĩri wa gĩka atĩ na no herĩga ũngĩ waribũkĩirwo nĩ baruti icio mahũraga onokorwo ũcio fortunately ndakuire na ndĩreciria nĩ close relative ũcio ũtũtigĩte ũmũthĩ ũyũ koguo ngona hena challenge na ũndũ ũtangĩkwo thĩinĩ wa kware no hihi no tũthiĩ na mbere na kũruce andũ angĩ. Gitau arandĩkĩte wĩra arũme makĩria ya 10 arĩa rĩu matigĩtwo matarĩ na ũboco wa mũthenya na marakaĩra thirikari ya kaunti ya Kiambu kũgacĩrithia wĩra wao kuona kũrĩ na ũgwati mũingĩ ĩndĩ matirĩ na wĩki macere-inĩ ma wĩra. Ti wendi witũ gũkorwo tũkĩruta tondũ nĩ wĩra mũritũ mũno na mũndũ nĩ anogaga na nĩ kwaga mawĩra nĩkuo gũtũmaga tũikie mĩoyo itũ hatĩka-inĩ tondũ o ihinda rĩtarathiĩte haraihu o haha nĩ harathikĩtwo mũndũ ũngĩ nĩ tĩri o ta ũyũ na arathikĩtwo harĩ ũguo na nĩ twaikarire tũtarĩ na mawĩra ona tũrĩ ona guoya wa kuona ũmwe witũ nĩ arĩkĩtie gũthikwo nĩ twacokire tũgĩcokereria tondũ tũtirĩ na thawa ici ingĩ tũtithiĩ kũiya tondũ tũrahe thirikari gĩtĩo koguo tũkoragwo na mathĩna maingĩ ũhoro wĩgiĩ tĩri ndarĩ ta iria tũrutaga nacio nĩ ũkũmĩringa na kĩbũi thaa ingĩ kainĩka ona kũrĩ amwe itũ ũngĩkora matirĩ magego tondũ wagũthire ndarĩ kiunĩke kĩmũringa ũthiũ ĩkĩmũmunya magego nĩ ũkorwo ngĩona na cuma kũgũrũ yamũringire amĩringe gĩatũka gĩcere gĩkĩingĩra thĩinĩ wa kũgũrũ. Aruti aya a wĩra marahoya gũteithĩrĩrio na indo cia kũmagitĩra marĩ wĩra-inĩ hamwe na macini cia kũmahũthĩria wĩra wa wenji wa mahiga kũringana na ũgwati ũrĩa ũrĩ ho. Koguo no tũngĩhoya tondũ twarĩkia kũherwo nĩ gĩtonga gitũ kĩrĩa tũrehokaga mũno thirikari ĩrore ũrĩa ĩngĩtũteithia na nĩgetha tũrute wĩra-inĩ ũyũ wa kware ici nĩ tondũ nĩ itigĩte maica maitũ ma andũ aingĩ hatĩka-inĩ ta rĩu Peter Gitau ũcio arĩkia kũhurũka nĩ atiga bamĩrĩ yake na ciana ciake rĩu onao matigwo me hatĩka-inĩ matarĩ mũndũ ũrĩa mategemeaga. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ ti Peter Gitau ũkomete mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Gatũndũ rĩrĩ mĩhang'o ya mathiko yambĩkĩtwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩwega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Aikaria mwena wa Segera gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya Rũgongo arĩa manyihĩirwo kana mahinyĩrĩirio nĩ thĩna wa ng'aragu nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa irio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ First Lady Rachel Ruto. Kũringana na First Lady thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmbũiya Akenya arĩa mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu na njĩra ya kũheana ũteithio wa irio makĩria kumana na ũteithio ũrĩa ũkoretwo ũkĩheanwo nĩ mabũrũri ma nanja. Ũteithio ũtanyĩtwo kũguna ciana iria irerĩkana itikoretwo igĩthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa ng'aragu. Tuliweza tu kupackage chakula kidogo ambaye itaweza kuwasaidia katika siku chache ambaye iko mbele. Maana kawaida kuna mtu alisema kwamba ukienda kwa mama hauwezi kurudi mkono mtupu. Na siku ya leo haswa kina mama hamtarudi mikono tupu, mtakuwa na chakula ambayo mnaweza kwenda kupikia watoto wenu. Unajua mama anaweza kujinyima kuhakikisha kwamba mtoto wake amepata chakula.
Kwa hivyo siku ya leo utapata kitu na mtafurahi pamoja na watoto, pamoja na hata mume wako kwa wale ambao wameolewa. Na kama vile gavana amesema, tutazidi kuhakikisha kwamba tuko na mambo ya women economic empowerment. Tunashirikiana na county government yetu ya Laikipia kuweza kulete masomo, mambo ya kusaidia kina mama kwa njia ya biashara. Kwa hida iraya aikari Timao huko ni kaunti ya Meru makoretwo magiteta ni uhagoku wa ugitiri gicigini kiu no rukihonia kihota kuoneka thutha wa mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Bũrĩ kũrũngũria ũthondeki kana kũrũngũria ũthondeki wa barabara ya kilomita 10 ya Timao ĩrĩa ĩhĩtũkĩire thibitarĩ-inĩ wa Timao ĩgacoka ĩgathiĩ nginyagia thitĩnji-inĩ ya ngari. Gũthondekwo gwa barabara ĩno ya Timao nĩguo kũhotithia maabitha a ũgitĩri kũingĩra matũũra-inĩ na kũgacĩrithia ũgitĩri hamwe na kũhũra njeki mĩhang'o ya ahũri biacara na onjorithia a thoko ya Timao. Njoki wa Wanderi ari na ũhoro ũcio makĩria. Mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya Timao kaunti-inĩ ya Meru ĩkoretwo na ũritũ gwa kahinda, aikari magĩtigwo matarĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũthiĩ magũrũ thabarĩ ndaya, kuona nduthi na ngari itingĩrahotire kũgerera barabara-inĩ ĩyo. Gũthũka gwa barabara ĩno ningĩ nĩ gũcũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kuona hararĩ na ũritũ maabitha a borithi gũkinya icigo imwe. Thĩna ũrĩa wahota gũkinya mũthia thutha wa mũmbunge wa Bũrĩ kũrugũria ũthondeki wa barabara ĩno ya Timao. Mũmbunge augĩte gũthondekwo gwa barabara ĩno nĩ gũgũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũgitĩri hamwe na kũhũra njeki mĩhang'o ya ahũri biashara na onjorithia kaunti-inĩ ya Meru. Wale makanisa, watu wanaenda kanisani, watafika kanisani sasa vizuri, kwa sababu barabara zote inaunganisha kanisa zetu hapa, si ndio? Kutakuwa na usalama kamilifu. Askari sasa ataweza kukimbia bio, fanya biashara wangi wataanza sasa kujenga manyumba ya ngorofa, kwa sababu sasa wameona lami, si ndio? Kwa hivyo mji wetu utakuwa na utaonekana kama miji ingine katika kaunti yetu. Munini wa komishona wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Bũrĩ nĩ orĩtie aikari kũnyitanĩra na athondeki a barabara ĩno na kũmahe mũkana wa gũthararia waki ũyũ ũrĩa ũkuoya kahinda ka mĩeri 4. Kuna wafanyi biashara ambao wako katika barabarani. Tafadhali mkiambiwa muondoke ili waweze kufanyia kazi na wamalize katika ile muda ambao walipatiwa. Wako hapa kwa miezi 4, at most 5 months. So wanataka maximum cooperation. The moment umeona Ken hawa wameingia kidogo ndani, unashukuru, sawa? Na tunaomba watu wangu wakifanya kazi give them cooperation, mufanye kazi pamoja na wao. Aikari nĩ macokeirie thirikari nene ngatho gũkũ mbeũ njĩthĩ ya gĩcigo gĩkĩ ĩkĩũria rũhonge rwa waki wa barabara KENHA kũmahe wĩra. Haya, shangwe. Handũ-inĩ ha Inoro TV, chetagwo Alice Njoki wa Wanderi. Uweze kuingia kwa mashini hii. Nega mũno Njoki wa Wanderi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩ orĩtie arĩmi kũhĩmbĩria ũhandi wa irio cia kĩmerera iria itabataraga mbura nene ta ngwacĩ na mĩanga nĩguo na mbura yacererwo magakorwo na gĩa kũrĩa. Akĩaria itũũra-inĩ rĩa Kĩanderi, Gĩtarĩ nĩ arutĩte mũkana kũrĩ macibũ na anini ao arĩa makoretwo makĩhitha irio cia kũgaĩrwo aikari, akiuga atĩ nĩ megũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho igũrũ rĩa ndereti ya gwĩtĩkĩrio kwa andũ a hũra ũmwe kwandĩkithio ta gĩkundi. Augĩte Kenya nĩ bũrũri wa mahoya na mĩtugo ĩmwe ndĩngĩtĩkĩrĩka. Thutha wa mbura gũcererwo na irio kũmĩra mĩgũnda, arĩmi matinakorwo na magetha kĩmera-inĩ gĩkĩ na aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ maragũmĩrwo nĩ ng'aragu. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ arĩmi kũhĩmbĩria ũhandi wa irio cia kĩmerera ta mĩanga na ngwacĩ na iria ibataraga mbura nini nĩguo gwĩtiria maũrũrũ ma ng'aragu. No ndĩmũvoye tũgĩe na storages nĩ ithuĩ tũkorwo tũgĩteithia ta thirikari tũgĩe na storages cia maĩ nĩkĩo tũtikathĩnĩke mũthemba ũrĩa tũrathĩnĩka. Arabu nĩ tũĩ kũ mĩmera ĩngĩ ta mĩanga, ikwa, ngwacĩ itakoragwo ikĩbatara mbura nyingĩ. Ona akorwo no tũrenda kũrĩma mbembe, nĩtũke tũtige gacigo kanini tũkahota kũvanda. Ta rĩu mĩrĩo ndĩkĩtie kũmenya kũ mĩrĩo ĩrĩa gũkinya mathangũ na ĩgacoka ĩkarĩo ngwacĩ, na mĩrĩo ĩtibataraga mbura nyingĩ.
Gitari ni arutĩire mũkana macibo na nini yao arĩa makoretwo makĩhitha irio cia mũingĩ, agĩkũmithia gĩko kĩa mũthĩ wa kerĩ kũrĩ irio ciaheanirwo kũrĩ aikari ciorire, akiuga atĩ nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Arĩa twĩrĩgĩte gũkorwo tũkĩneana irio gũkũ Kirinyaga Central nĩ kwagĩire na mathĩna ma gũkorwo irio imwe nĩ ciagire, na niĩ ndaneana ultimatum yakwa ya mĩthenya 7 irio icio ikorwo igĩcokio nĩ macibu marĩa maciebithire kana marĩire irio icio, o kũrĩa makaruta marogora maroĩka atĩa. Niĩ ndĩrenda gwakorwo irio no ikino njuku no kinya ngadi gũciĩtwara kũrĩa gũtananeano, na ndĩmere oma kũrĩ irio cia mũingĩ, kũrĩ irio cia mũthĩni, kũu nĩ kũgaya kĩrumi. Oho Gitari nĩ ikĩte ihoya kũrĩ arutani anene kwaga kũingata arutwo nĩ ũndũ wa bithi, akiuga atĩ kiumia gĩũkĩte nĩ magũkorwo makĩheana kĩgĩna kĩa basarĩ nĩguo kũhotithia arutwo gũthiĩ na mbere na mathomo. Tiga mũthenya ũrĩa tũkanĩrĩra basarĩ matikambe kũingata ciana nĩ ũndũ mathĩna arĩ mekuo. Onakorwo marabatara irio, afadhali makombe irio nĩ makombithio nĩ ũndũ basarĩ nĩ tũraneana Kirinyaga Central. Twamaneri nĩ makareva matige kũingata ciana thukuru tafadhali. Tũtikwenda kuona ciana ikĩũrũra gũkũ taũni atĩ nĩ cingatirwo thukuru. Mweterere no kavinda kanini ceki icio ciũke. Na harĩ ndereti ya hũra ũmwe, Gitari augĩte atĩ ũyũ nĩ mũgarũ wa wĩtĩkio wa bũrũri, kuona bũrũri ũkoragwo rungu rwa mũthingi wa mahoya. Na maũndũ macio tũtingĩmetĩkĩra thĩinĩ wa Kenya, onakorwo kũrĩ andũ maratũne pressure makuga atĩ twĩtĩkĩra maũndũ macio nĩketha wa misaada maya ngaikaba ikarĩte. Tũtingĩtĩkĩra atĩ mũndũ mũrũme na mũndũ mũrũme mabikanie nĩ ũndũ ona Ngai akĩũmbombire mũtumia na mũndũ mũrũme nĩketha maikaranagie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ wega mũno Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Thirikari nene cia kaunti nĩ ciĩkĩranĩire ngirimiti ya mũbango wa kũgacĩrithia maĩ kũrĩ mũingĩ. Ngirimiti ĩyo ĩkĩranĩirwo nĩ Minister wa maĩ Alice Wahome na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Anne Waigũrũ nĩ ya kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 900 iria ikuma kũrĩ thirikari nene na cia kaunti, na ũmwe wa mĩbango ĩrĩa ĩkũhũthĩka nĩ gũtega maĩ hĩndĩ ya mbura. Or quick storage, you can do serious harvesting by way of bulk water, dam, building of dams, mega dams. So this instrument will help the counties and the national. So far, the entire is a big investment plan of over 900 billion shillings. Every county has its section and those projects that it has preferred for priority purposes for implementation. They will raise funding using this instrument because it is a result of wide consultation. It wasn't just prepared recently, it's been about 3 years of developing this plan with the World Bank. And what happens is that the institutions would get the data of the needs that are required in every county from our CIDPs. Todo Dagmalans, we promise we deliver. Kulewe wigithe na izwe makutano phase 1.